Niguo gutigirira mihango ya githomo kuri arutwo a junior secondary ni yakinyanira na njira yagiriire, Ministry ya githomo ni irutite mutaratara murumu wa uria maundu mabatie gukinyanirio. Arutani anene thukuru-ini cia muthingi iria iri na junior secondary nio mehokeirwo urugamiriri wacio kwa ihinda ria mwaka umwe ukite, kuria hamwe na bodi cia urugamiriri mahetwo wira wa kwamura kamiti ya mwanya iria iguteithiriria wira uyu wa junior secondary. Kamiti ino ya mwanya iria mwandiki wayo ni murutani munene niwe abatie kurugamirira maundu megie besha na githomo, na uguo akaunti cia junior secondary ibatie gukorwo iri mwanya na iria cia thukuru ya muthingi. Kamiti ino ibatie kuhingura akaunti ithatu, imwe iri ya besha cia githomo, iyo ingi iri ya mihango, nayo ya gatatu iri ya besha cia miako na uteithio o wothe ungiamukirwo. Thirikari ni yugite ni ikurugamirira githomo giki kia junior secondary na njira ya kuhe oro murutwo thukuru-ini cia muingi ciringi 15,000, nao aciari magatigirwo murigo wa kugura uniformu, ona gutuika gutiri murutwo abatie kuhingiririo guthoma ni undu wa uniformu. Mutaratara uyu no uheanite mwerekera wa kugarura maritwa ma thukuru, kwa muhiano wakorwo thukuru uretwo Wajiko Primary ugwitwo Wajiko School Primary na Junior Secondary. Yes, to make addition. Arutwo a junior secondary mabatie guthoma mathomo 12 na macoke mathure ringi rimwe. Mathomo maya mabatie kubangwo na lesson 9 oro muthenya kwa ihinda ria thikũ 5 hari kiumia. Arutwo aya marithiaga makigeragio na matina na maumirira maya nimo magacoka maturanirwo na maria ma kigeranio kia muthia kia Kenya Junior Secondary kiria magaikarira grade-ini ya 9 niguo mahote guthie senior secondary kuria oro murutwo akoya mwerekera wa undu uria agakorwo onekete gukorwo agiriire. Ngiribotera Inooro TV ritwerekwa ni Wangui wa Mwangi.